Twacokereria tabarĩra nĩ nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV kamũira tuthiĩte kũrikĩrĩria nĩtũkũiguĩte mĩario ya Deputy President na acokerio nĩ Mheshimiwa wa kũrĩa Trans Nzoia ũndũ ũmwe na Deputy Governor wa Kiambu Harrison Kamũira acoketie tĩtĩkĩria Juge na kamwe tuthiĩte into this debate nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ ka the other debate Juge irrespective ya ngucanĩrio ci maũndũ-inĩ megiĩ county whether nĩ gatagatĩ ka my friend wakiri na governor wa Kiambu tũigire kando example ndĩraheana kana nĩ differences citũ senators na governor reke twĩtĩkĩre debate icio itikaingĩre irumi ituĩke personal ndogo ũguo tondũ niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa thutha ũrĩa kwahonekire senate gũkĩambĩkwo mũcemanio Mũrang'a Ihura ngĩanjia kũrumwo at a very personal level maũndũ maingĩ ma maheri ma kũigĩrĩrwo ngĩcoka nginya mũtongoria ũmwe wa assembly ya Mũrang'a akĩnuma na maitũ na niĩ ngiuga niĩ ona wanuma ndigũkũruma niĩ ngũgũtigĩra Ngai tondũ niĩ ndĩ mũkristiano wa Catholic na ndiĩtĩkĩrĩtie kũruma mũndũ koguo ndenda kũhagio nĩ wega no makandastandaga andũ acio me mawĩra-inĩ ma governor one makamenya ona ithuĩ ta senators nĩ twandĩkĩtwo wĩra na sure tũngĩaga kũria ciũria rĩ andũ na meyũrie sure twakĩmũthuragĩra kĩ na nĩ ũru mũno rĩrĩa mũndũ tworia kĩũria mũndũ akanja gũkũruma na by the way ũndũ ũcio warĩ aired live Kameme no mũnyaka ngĩcokia ngatho kũrĩ andũ a Kameme ndamahoire mahe right of reply na makĩhe no niĩ ndaheirwo ndaugire please reke tũtige personalize niĩ ona ndarumwo ndikũruma mũndũ no ndigũtiga kũruta wĩra wakwa na nĩ ngwenda kwĩra ũcio mũtongoria wa assembly ya Mũrang'a please kwanja kũgweta nginya maũndũ megiĩ mami ũrĩa wĩra kũndiga the other day that was so bad ũguo nĩ kũngũtha below the belt that was very unfair hau nĩ ndakwĩire ũndũ ũcio te wa kĩhoto no ndigũtĩkia nĩ action at against him but wĩra wakwa as a senator nĩ ngũthiĩ na mbere kũruta tondũ ndingĩaga kũruta tũtige na debate ĩyo tũgĩcokia rĩu rĩ itanaingĩra hau rĩ hena ũndũ wa kĩeha mũno wekĩkire na ndionire Deputy President tekĩra ũritũ kana aũkua na njĩra ya kĩmako ũrĩa nderĩte Mheshimiwa Jumwa nĩ acokirie agĩthiĩ akĩhana ta mwambararia amũtũgĩrĩria na rwĩmbo akiuga hakuna afana naye kama Ruto nĩ waiguire rwĩmbo rũu we he gũkinya hau nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania Deputy President Deputy President reke ndĩmwĩre tondũ korwo nĩ ona PA wake kana nĩwe na nĩ aiguire rwĩmbo rũu angĩakũmithirie Jumwa hau amwĩre Jumwa reke ngwĩre he gũkinya handũ kĩmonimoni tuga blasphemy na mũndũ ũthomaga ibuku nĩoĩ Herode we athire akiona kĩrĩndĩ kĩa kũngũĩra na njĩra nene kĩmũtũgĩria akĩriganĩrwo atĩ nĩ mũndũ akĩona tarĩ Ngai na agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ũgoci ũcio mũraika wa Ngai atũmirwo hau agĩire ndamarima hĩndĩ ĩyo na thutha wa kahinda kanini agĩkua na ndĩraiga Deputy President egũkua ndĩraiga he mũtino ũkaga tondũ wa kũgeria kwamũkĩra ũgoci ũrĩa Ngai agĩrĩire tondũ rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ rwa kũgocithia mũhonokia no tiwe reke njoke haha ngwĩciria andũ ake nĩ maigua na akorwo nĩguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩhoya na kũhera kwĩ Ngai ũcoke nderetinĩ rĩu rĩ Deputy President rĩ hakinyĩte handũ ithuĩ tũkeyũragia atĩrĩrĩ makinyire hau atĩa na mũtongoria witũ na hena ona kanyamũ karĩa athondekagwo president agĩka kĩũndũ ũthiũ wake nake ũyũ arorete igũrũ agĩthiora maitho make ndiũĩ hakinyĩte hau na tuonaga magĩkĩra tai mũndũ nĩ mũruna wake nĩ tai ekĩra nĩ mahanaine ũguo ithuĩ twĩ ta andũ a bũrũri wa Kenya tũratongorio rĩ hakinyĩte handũ hakagia kĩeha tondũ niĩ no njigue gũkaya kwa president kamũtararĩ kandĩkie haha ndigĩtie mũgĩcoke mũgĩthiĩ kĩharo inyuĩ rĩu we akahana nĩ ariganĩire ona kĩoneki gĩake nĩ kĩariganĩra na kĩũndũ ona Mheshimiwa Nyoro hau akiuga atĩrĩrĩ
kioneki giki kana big for agenda ino kana legacy gutiga utongoria mukinyaniru wa president ri ni witu ithuothe no ha gukorwa hena kieleweke hena tanga na korogoco icio na ni ruriri rwa ruthiomi rwa nyumba ya mubiru reka uguo ri ni kiha kinene muno deputy president weri agirirwo ni woni wakwa ni gutengera mĩario teyo na auge na kanua gake ni ndi munyinyi wa president ndiri wake na tunyitanite hamwe no ti kugo na riria hotagwo twari nake history yo tuthigana nayo no tutiyo uria maikarire makira na atirire we amukira bilioni 5 oke mwena wakwa tutiyo kana niguo kana ugo ukoragwo na mihute mwana igwa we tutiyo na nikaiga thire na ndamuthikiriirie kameme-ini hindi yo na rorio ni gatonyi uhoro wa thiri na arauga we gutire mundu wina thiri wake na akorwo gutire mundu wa thiri tanga ni yake tanga irari andu ukiuga ati turihe deputy president thiri ni we na kanua gake na guo gutire na thiri mundu wina guo wakwa na ni aroririo wega na aracokera uguo interview ni gatonyi gakiuga atiriri deputy president nake ni agiriirwo ni gukira na utongoria ucio auge ndithe wa munyinyi na ndithe wa mutongoria ndi munyinyi wake na njetereire kahinda gake ndimunyitete guoko tunyitanite nake hari atigithiria ri ndwarithie akorwo andu a Kenya ni mekuhe kamweke kau rekei twiyurie atiriri ta andu a Kenya turathie kuna ciaca ici cia kurora haria 2022 na riu haha turathie gukia ndoro tuhurage mai tuthiripage Mheshimiwa Masi ni inyu mweragwo to gutuikaga wewe mwena ucio wa kieleweke niguo ndaigua aria mareka uguo merwo ni akigu ni ngiuga uguo ondu na mahinda maguo ungirora thirikari iria ciana kuroho gukora kwa ina thirikari ya Kenya be ngurenge twambe tuoe thimu kwina Frank kuma Naikuru Frank hello ucietagwo Frank wa KBB kuma Naikuru kwara atia tutina mbara guku Naikuru no andu acio ni marokirira Ruto muno ariko ucio tawo ndo akiri ukira igimera ri Wanjiku wa mbere ni akoretwo akirorera uria kurathie na mbere mabe mareke guthie na mbere thirikari ithie na mbere kuruta wira wayo na ngwataniro ya Uhuru na Ruto ri o eri ni omoi oguo matinda makiuga ngai Uhuru Ruto ngareka ati umenye ithuĩ Wanjiku nĩ ithuĩ twĩna kura na tukaumĩra gusupport Ruto tondũ tuonete Ruto ũrĩa ekĩte tiga nĩ Ruto wa participate kũnyitanĩra na Uhuru ndiũĩ harĩa rũrĩrĩ tũngĩrĩ rĩu harĩa me harĩa ndiũĩ mararutĩra wĩra umenye ithuĩ Wanjiku turauga 2022 turarũgama na Ruto ucio nĩ Frank wa KBB kuma Naikuru na tũrĩ arakaru Wanjiku acio matige gwĩtua atĩ nĩo mena kura ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura aya thank you Frank twina Solomon kuma kuria Rware Nyĩrĩ Solomon kwata kura kiwapo kwero atia igũtuĩka ũruĩ akangĩtabe ya ngoma ndĩ abũtimũrena wa ngorano ngorano no ndekero ndĩ akimũrena ndĩ haha Nyĩrĩ skutai kĩũria gĩaku mũkawa gwĩtwo Ivory Hotel rĩu kĩũria gĩakwa rĩ njamba icio ngĩthĩria wakiri aura ngĩrĩte mwekimũ ũcio ũngĩ na Kang'ata thank you nĩ mwandu twarega ndiye kĩũria gĩakwa ndĩ gĩkĩ handũ ha OSU ibutanga na kieleweke handũ ha tũrutĩrwo wĩra kodetha makĩma yatele icoke ũrĩa ĩrarĩ gũkũ maũndũ akota kahũa na macani na maũndũ marĩa mangĩ mekuo rĩu mũndũ mũndũ Wanjiku nĩatuĩkire arura kĩndũ gĩa kũmameria tondũ akorwo ta macani ũtũndĩ ũhoro wa thigi akorwo ta kahũa nĩgũthirwo nako kararire akorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ ithuĩ twĩ mwena ũrĩkũ ta Wanjiku kana gũthura tũrimagwo na gũthurana thank you Solomon macokerie kĩũria kĩu nĩmagũcokeria aya kwina katekist Kawa Njohi kwero atia nĩ kwega mũno Francis wa Mbogo nĩndĩracũthĩrĩria nditimũrano thank you na kĩrĩa ingĩenda kwĩra atongoria itũ rĩ mbere njokerie seneta Irũngũ Kang'ata ũyũ mararĩ na Mwangi wa Iria tondũ ona thutha wa mĩario mĩũru rĩ
araugire anengera gavana o ngai thengio ndimucokerie ngatho no ciru mutongoria njamba thengio joke mwena-inĩ wa president rĩ njuge thagia ũkorwo marĩ na ruto rĩ ithuĩ gĩkũrũ tũtingĩahotire kũhotana na kĩrĩa ingĩenda kũmera rĩ matikagerie kũgania atongoria aitũ president na deputy wake mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta tũrĩ thutha wa deputy president hakuhĩ andũ othe tondũ nĩtwendire Ruto mũno mbere marĩ na thĩna magĩthiĩ kũrĩa hei na andũ marĩ na thĩna nĩ makũbatara maririkane kũrĩa marugĩte na kũrĩa merekeire njoke ngĩre mũndũ wĩna mĩwani ũndirikano wake nĩ ndaigua akĩaria wega no ndĩmwĩre mĩgambo yake aumũkanie ũguo atĩrĩrĩ atwĩre tũbatiĩ gwĩka atĩa tondũ Ruto athiĩ ciugo ũrĩa ciagĩrĩire na nĩ wega o toguo bũrũri ũrathiĩ atongoria mena mũno marĩ mĩgambo ĩngĩ bũrũri na nĩgetha tondũ kũrĩ mĩgambo ĩngĩ ũkaga gwatũrania bũrũri na andũ aingĩ moragwo ta ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you Catechist. Thank you sana. Thank you. Thiĩ na mbere nĩ ndacokia ngatho nĩ ciũria icio ciorio noguo andũ maria thimũ itarĩ na hũrũ ngugaga atĩrĩrĩ thirikari twanakorwo nacio rĩ tũririkanaga thirikari ya president wa mbere tukaririkana thirikari ya Mwai Kibaki tukaririkana thirikari ya Moi gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkanyitithanio wĩrwo anga mwanyitanĩire na ũyũ anga gwathiĩte atĩa. Niĩ ndĩrauga Uhuru wa Kenyatta president nĩ aheo kanya kĩrĩa Wanjiku ararigwo rĩ andũ aya tondũ nĩ twamathurire marute wĩra mena obici marute wĩra obici kana matindage mũthiũrũrũko gũkũ nja. Ona ũngĩkora ona media ta ĩno kũrĩ ũrĩa mũnene wayo ũrĩa mũnini wayo angĩonekaga hingo ciothe nĩwe ũraruta statement na nĩwe ũroneka agĩthiũrũrũka na kũrĩa mũnene nĩ ekũrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ megwĩtwo irimũ andũ nĩ megwĩtwo atĩa no bũrũri nĩ ũkwenda ũgĩe na order tondũ rais witũ ndaremetwo nĩ kũruta wĩra nĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na niĩ ngĩunga mũkono Uhuru wa Kenyatta president ndĩramũunga tondũ njugaga kũringana na Bibilia niĩ ta Wanjiku ndĩte ta Wanjiku na niĩ ta mũmbunge nĩ njagĩrĩire gwathĩkĩra mũtongoria wa bũrũri tondũ kĩ Bibilia nĩ mũthamaki na nĩ njagĩrĩire gwĩka ũrĩa agĩrĩire. Na rĩu haha rĩ no tuone tarĩ ũndũ wa itherũ andũ nĩ maratangatanga arĩa angĩ makĩereweka no he kĩndũ gĩtagwo wathani wa bũrũri na tugaga atĩ kwaga haro tiguo kuga twĩna thayũ. Peace ti absence of war. Peace nĩ ũkorwo niĩ na Senator Kang'ata na wakiri na Wambũgũ nĩ tũiguithanĩtie kuma ngoro-inĩ. Thaa ici nĩ tũkũgeria gwĩkĩra maũndũ maingĩ tũkĩgeria gũcihaka rangi tũgĩka atĩa kana atĩa no tũrauga atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta president rĩ nĩ aheo ihinda rĩake arute wĩra tondũ hingo ciothe twatinda tũkiuma nja atĩ birthday party ĩrathio nĩ ũthire irua rĩgũthiagwo nĩ ũthire andũ megũthiaga mathako ya kũhũra mũbira nĩ ũthire kaĩ twagũthurĩire wĩra ũrĩkũ kendĩkie gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũratuĩka wĩ gũkũ rĩ nginya kũndũ macio waga kuia me kũrĩa Mwĩki nĩ ũrigirwo macio hugaga atĩa nĩ ũthire kũu hakuhĩ ikundi-inĩ cia atumia gũkũ tondũ macio makuo tondũ mũthenya nyuma Kasarani Mwĩki rĩu ndĩramenya wiki 2-3 iroka mũndũ nĩ mũnene thirikari-inĩ nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ na macio gũkũ rungu rĩ nĩ aterekire. Na nĩ ingiuga ũũ wathani ti wa itherũ na nduoyagwo ũguo na gĩtĩo nĩ kĩnene na gĩtigũragwo na nĩ njugaga time chances and opportunity ciumaga kũrĩ Ngai na Ngai atendete gũtingĩthiĩ. Na ngĩrĩkia hau nguga atĩrĩrĩ nĩ tũheane itĩo rais witũ ndaremetwo nĩ kũruta wĩra nĩ araruta wĩra na rais nĩ njamba na nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũngĩrora harĩa hau thutha-inĩ harĩa harĩ hĩndĩ ya Mwai Kibaki nĩ muonire ũrĩa gwathiĩ. Rais Kibaki ahotire kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũhinga matũ akĩaga gũthikĩrĩria inegene rĩa maũndũ marĩa mathiaga. Ona thaa ici andũ nĩ matige kũria Uhuru kũrĩa arĩ kũrĩa andũ schemers moĩ gũcora
na mahitithanagia magathinya makima makahitithaniria makauga Uhuru ndararuta wira magathi guku makahitithania magathi guku makahitithania makauga ati Uhuru ati ari kule State House no wira ni munene gukira ule turona Harrison ekegwete please ekegwete na ni nguhoya mwiroreri ona muikari wa nyama muri biashara wa nyama kima athigiririe na kiu muno tucoke haria hau agweta ha president Kibaki ni aruta wira na wandu uguo iganda kunyita baru ati hena acori macorire magicumikira bururi wa Kenya andu acia naja na no maracokete guthie kurugama na NASA na magatuma mabilioni wa mbia guku kuhurunja nigetha ati gutwike ati na moya ki wathani makiremo Daigua microphone yaku ina gathina kaya bethode ko senator ni hakwa cia presidential tienda kuingiria tondu andu mahota kwanja kugayukania andu koguo andu mahura thimu mauga na gutume kugie haro kugie ngucanio na andu itu uigue nginya ni kwagia na witiki wa thakame na maundu manjagio uguo kahora ukaigua ikundi igire ni cianjia gwithondeka magathi matwarite rumena ukaigua ruaya ni manjia gwitwo mirura ni hakwa ndingiendete thito ucio tondu riria mioyo ya andu yanjia gukua kana andu kwagia ngucanio bururi uyu atongoria matihutagio andu aria mahutagio ni andu aria tuge me kundu mararima kundu mararia koguo ni politics cia presidential thaici ndienda gutake a position njuge uyu ni mundu uyu ni mwega ni ingihoya andu ma concentrate na their commandate okorwo wi governor rutawira waku okorwo wi senator rutawira waku okorwo member of parliament rutawira waku but would take these very hardline positions tondu ari nini guko example inde mwe ndathire a meeting a very good friend of mine a very good friend of mine no eragwo no bwana fulani ni ndaingithie mĩcemanio cio ukimira propaganda ng'ani ari kangatari ni athire mweno ni arogire riu ri ngithi mũcemanio ũngĩ in fact mundu ucio ni member of parliament wa Gatanga who is a very personal friend of mine muthenya uyu ngiri ngitwo ni my boss uria kuria sene niwe my boss niwe chief whip ugitwo Susan Kika wa Naikuru ningi guthi kuu ri kangatari ti witu riu ri yani ngiuragia tukinyite that level ati ndungithi guteithia member of parliament who is your personal friend function ndukero no wa group ino ndingithie guku harambe ya my colleague in senate uria niwe whip thini wa kiama tondu uyu mwena uyu wathi mwena uyu ugathurwo ni aya wathi mwena uyu ugathurwo ni aya I think in my own opinion tukinyite very dangerous level cia bururi uyu andu makajia guthurana andu makajia kuhitania ta personal level ni yakwa in my own personal honest opinion politics nicio cikinya handu cikajia kurengaya wakirina ni kureke twari kedekiriri ka point kau andu anyama kema na huria biashara ni mateta muno ati muguku ni atharikirwo ni Kenya Bureau of Standards na ati thimu ciake thitima ciake na indo ciake nyingi arehe kuma China ciina thina container manyitanite andu 50 andu 30 20 watuka container ni athi ni akwa maharia Mombasa ni athuthurio ni arorwo China ni arorwo Mombasa na gwatuka riu ningi ona ni gucokio haya tucoke haria 2007 nko watutuka bara ari ni undu wa andu tuiri gwacokire gukiya mukate nusu Kenya Bureau of Standards yagoire mwena wao wa Raila wa ODM nio matongoragia ODM haya tutengere riu tuke mbere sukari gwatuika ni muroge wina mercury wina thumu ungi korogoco ingi gwatuika atongoria a Kenya Bureau of Standards ni manyitwo matwarwo korokoro na mathitangwo na gukorwo ni mabangite ikuo cia andu ake maoke ya gukirihiria niki tondu we uranyitwo gwatuika kindu kiu wahitukirio kiratathi kiu wina kiu gya kuhitukirio ni tuhu iwe tigo kihurwo ri murakihurwo kiama na ngiu ndaiga muthikiriria uthikiririe tondu hena kiria turora tugeta context muhindi arare guthii kunyitwo na thimu ya Samsung niki arare guthii kunyitwo na electronic iyo niki na hena omoe kaina ni supplier kwa gati no andu anyama kima
no andu akiria agikomba point yakwa ni atiriri ha hena ciaca irahurwo kuria rungu na wewe muku ni uraninwo o wiroreire ro uguo tugacoka tukaigua cukari no warekereirio no githie na nituo turanywa na wena thumu no we indo ciaku na cianyitwo ri ni iracoka haria wahatithio mieri iyo itatu te kuhura biashara na ndurona gia kuria kana gia kunyua ri we ngina ni kugumeire ri weka atia woka warengwo maguru ugacoka urugamiri 2022 ri tugakorwo tukiona andu ni meakire no inyue ni mwathira arauga kwena mubango wa kurenga mugikuyu maguru ona tukiaragia oro wa handshake ri reke turore Kenya Bureau of Standards ina moko ma andu aria mugikuyu akoragwo huana mwiritu muthaka eriragirio ni andu othe na ni wega ona korwo senator ruga tutikari horo wa siasa problem ira twinayo ni turagira siasa nicio cituigite nicio turiaga na nicio tunyuaga ni undu wa decision iria tumikaga o thutha wa miaka 5 riu kuri andu makoragwo na mabangite kana scheme uria ngugite maramenya kandi iria mekuigirira ni kuhitithaniria mwiritu ucio muthaka niguo mwiritu ucio arakare auge nie ndikwenda o uguo wakirie uga taru example ya Nyamakima na wakora biashara cia matatu na cia maundu mangi kana takahua kana maundu maitu urakora he mundu utakomaga akigeria kuona uria mugikuyu ekurakara amene munene wa bururi niguo maugi ati Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ndaratetera bururi kana ni arekereirie bururi na mibango yo korwete ngoretio ni ngoma tondu gutie mundu bangaga maundu mwega ena ni anjiga arenda amenerie gikuyu niguo gikuyu kiuge atiriri ona twina mutongoria witu tutirona bata wake niguo tuthie mwena uri ungi no mwagirire mumenye o haria mwaromeirwo kara ti ati ni kahonire kara kau gakorwo kahuana uguo otiagirire kuriganagirwo na hanini na ni njugire mitugo na meikarire ya mundu ona oneke tari thingi kana ehumbe nguo ehuana atia ndicenjagia okorwo maitho mau ni marathuku no makarathuka hindi ingi ni ngwenda kurikia na andu awitu kuria twatinda Kanyinya-ini njokerie ngatho father wa kanitha ya Catholic ya Kanyinya-ini na andu aria mandithiririe tweka urigitani utari marihi hau hetagwo Kanyinya-ini andu ingi makumite kundu kuraya kuma Tuthu Karurumo Rwathia guothe Kangima koguo ndimacokerie ngatho sorry tutinahota kurikia wira ucio ni andu maingihire kuingihiria andu ingi muno no ngagicokia ngatho andu aria tuteithanie nao gwika medical camp iyo ya kundu gwitagwo Kangima Kanyinya-ini muthenya wa umuthi ndikuo twatinda ngene kirone kohorerete muno umuthi ndu wa maundu ma urigitani thengi muno Senator Kang'ata Senator Kuria Murang'a undu umwe na Deputy Chief Whip thini wa bunge ya Senate mbunge Masiga Kuya niwe mujumbe wa Kasarani na wakiri Harrison Kenyanjui ni mucokerie ngatho ni undu wa guka tabarira ya nditimurano tukurikiria hau kiumia giukite tugakorwo kuria Nyeri thini wa tabarira ino ni njitagwo Wambogo ngigucokeria ngatho na ngakwira Ngai akurathime mutamburuko wa mohoro ni ica ikuhi na Maina o thumwe na Nongari.